nyende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtindaga cikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre, mwe moko igũrũ na mũngenerere, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyanembera aingĩ marigwo, gĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Mĩnyuanĩro ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha.
kumenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Yesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwagoka no uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga
okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana
warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota
kũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩ hena thayũ, hena gĩkeno kĩa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩbataranĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa YouTube tuwe kuo na rokarĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengiũ, twambararie Ngai, tũgoce Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra iria rĩa gatete gake. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra kiugo, gwĩkuĩra maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie atĩ mĩtambo ĩno ndĩkũinainio, ĩkũinainio mũno, no ndĩkũinainio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tondũ mĩtambo ĩno ndĩthondeketwo nĩ andũ etigĩri Ngai, ĩthondeketwo nĩ andũ a rungu rwa iria, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, nĩ andũ matarĩ etigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai makarũgama makamĩtheria, makamĩamũra. Nĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro anengerirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama. Nĩ ndĩraiguĩte tũgĩthomithio ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai our mom Reverend Lecho. Akiuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu. Ngai akĩmũria mũndũ wakwa haiya, kĩndũ nyamũrĩte na kĩndũ theretie, githĩ ti niĩ ndekereirie indo icio ciothe nginya indo iria ciĩ thahu? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura ona gũtwamũra. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani, ngorwo ndĩ muoyo na ndĩ na mĩhũmũ ĩno, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa online ngĩaria na ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhotanaga mbara-inĩ ciothe, ũhotanaga ũru-inĩ wothe, ona ũkahotana mĩtino-inĩ yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte na andũ ake, gũtiramakania ũrĩa mũmena Kristo abangĩte na andũ ake, no tũtigũthaitha na tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma. Tũtikwaga kuorota na kũng'aũrania mothamaki mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wa kwaria mũgambo wa Ngai Ithe, nĩ wa kwaria mũgambo wa Jesũ Kristo na Roho Mũtheru. Tũwarie gũkũ thĩ guothe no kinyĩrĩre andũ othe. Nĩ tũramenya thĩ ĩno nĩ inainĩtio, nĩ tũramenya thĩ ĩno nĩ ĩhĩtĩirwo nĩ mũmena Kristo, nĩ tũramenya ũthamaki wa thĩ nĩ wĩkinyĩire no kona tarĩ guo ũkũhotana. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩ wiki ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno.
Nĩnjĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, nĩnjĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ Jesũ kĩgongona kĩama kũgĩra kĩrĩa gĩikaraga ngoro-inĩ ici citũ. No nĩ twakũhoya ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ mawathe maingĩ na twĩ mawonje maingĩ, no nĩ tũĩ wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, ithuĩ tũtikuorwo ruoro mathithi-inĩ maitũ na moko-inĩ maitũ. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũnyita ũtonga wa thĩ ĩno tondũ no ũrĩthira, tũtikũnyita indo iria tũrathimĩte nacio tondũ no igũthira, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩrĩa tũkũnyita nĩ kiugo gĩaku tondũ gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndagĩka iria nyinyi tu watũhe gũtungata na kuga wĩ Ngai na tũkaria na thayũ, nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengio. Ndagĩka iria na mathaa marĩa na mĩthenya ĩrĩa ndũmĩrĩri gũkorwo ĩkinyĩte kũgerera nenda ici, Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩna njĩra yaku ĩrĩa wĩharĩrĩirie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ũnene no tugi nĩ ciaku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera mathaa maya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ megũkinyanĩra, na wega waku Ngai nĩ ũgũtũigana, kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũigana. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta.
kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Winners TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ndũkanaigue ũkĩũrwo nĩ hinya rĩrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanorwo nĩ thayũ rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Baba. Nĩ ũgeraga ruo-inĩ, nĩ tũgeraga maruo-inĩ, tũkagera mwaki-inĩ, no kona mwaki ũyũ biũ nĩ niĩ ngwakĩirio. No ndũngĩgiria ũtuĩkanie. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgeraga gĩkuũ-inĩ ũkona biũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no nĩ niĩ ngũthemengetwo gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ nguorotereirio gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. No ũkarũga gĩkuũ kĩu tondũ ihinda ti ikinyu. Saitani nĩ endaga kwananga nginya mwĩrĩ ũyũ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ririkane nĩ hekarũ ya Ngai. Saitani nĩ endaga kũmĩiga ĩgĩturaga, kũmĩiga ĩna ruo, kũmĩiga ĩna dent, tondũ nĩ endaga gũtigania thũkangia hekarũ ĩno ya Ngai. Saitani nĩ aiguaga ũũru nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ smooth, ũthiũ haha ũguo, ona moko, ona magũrũ, ndakenaga. No igũrũ nĩ rĩrakenio nĩwe ũguo ũhana. Mwathani arogocwo. Ndũkanaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna, tondũ nĩ ũhotanĩirwo mbara nyingĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene ũrĩa atũtugĩte naguo. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũraikara na mahinda marĩa tũrĩ, geria kũrekia maũndũ marĩa ũtitikanĩtie. Geria kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Geria kuma njuku-inĩ iria ũtũraga ũcukanĩte. Geria kuma ũũru-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte, tondũ nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ mwene kanitha. Nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Hĩndĩ nĩ gũkinya thĩna yothe ĩiyũre nduma. Na nduma ũmenye nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Ũguo kwĩ nduma ĩngĩkĩrwo wage kũnyona harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na mwene nduma atuaga nĩ yake no tiwe wamĩũmbire. Ndiũĩ kana nĩmenyaga ona Saitani tiwe wombire nduma, nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe ũtheri na kũgĩe nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 2, na ngwendaga tũhane ta tũtathomete handũ, no nĩ tũthomete nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtwĩra. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, twĩtĩkĩre twambĩrĩrie 1, tũcoke thutha hanini
na ndukae kunoga nogie na horo wa gukiririria. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri, uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio. Bwana asifiwe sana. Uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio. Mwathani arogocwo. Nu uyu ukuite njata ici mugwanja na guoko kwa urio. Nu uyu unyitite njata mugwanja na guoko kwa urio. Na arerwo atiriri, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri, kamuraini gake ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Nao aria metuaga atumwo na tio ni wamaroririe ugikora ni amaheni. Ugikora ni amaheni. Ngai witu ni mwihokeku ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Uyu gwete njata mugwanja na guoko kwa urio. Njata ni ciikiraga utheri. Haria hari njata hatiri nduma. Haria hari njata ni hacangararaga. Na haria hari njata ni hakoragwo na utheri munene na wega muingi na utugi muingi. Bwana asifiwe sana. Na cigwete na guoko gwake kwa urio. Na guku ni kuguuririo kwa mũrũ ithe witũ Johana, ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Na ni kuonio aronio maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria meguka. Ni kuguuriria araguuririo nakerwo andikire makanitha mugwanja, nakerwo andikire andu a Ngai aria mari thiini wa makanitha. Makanitha ni mekuhingwo na mirango. Makanitha mekuhingwo nginya na igera. No ndukareke ngoro yaku ihingwo ni daimono. Ngai witu ndaturaga nyumba ici twakite na moko ma andu. Ngai witu ndaturaga nyumba ici twakaga na mathaga mega na tukagemia. Ngai witu ndaturaga miako-ini iyo tondu ni yatukanire na ni yatokoyanire. Miako-ini iyo ni kurumanagirwo. Miako-ini iyo ni kumenanagirwo. Miako-ini iyo niyo kuingiragio teti na makoiga ni ithuĩ tugurite ite na tukagura inanda ici ciothe. Ona mugunda wa kanitha ni ithuĩ turagurire. Uguo no twikire gukuria tukwenda. Iyo ya andu ni guka kuhingwo. Iyo ya andu ni kugia nduma nene. No mwako uria Jesu Kristo akite ngoro-ini yaku ndwihingwo ni mundu no wihingire. Gutiri mundu ona umwe ugukuringiriria kuingira uthamaki-ini wa nduma, we niwe uguthura. Gutiri mundu ona umwe ugukuringiriria uthamaki wa nduma niwe ugwitwara na maguru. Uthamaki wa nduma-ini niwe ukwiingiria. No uthamaki-ini wa Kristo niwe ugwithurira na niwe wiyamurire guo. Ariũ na arĩ a ithe witũ mutikae gutorio ni ugi wa thi.
Mutikae gutorio ni umenyo uri uri muhuro wa riwa. Mutikae gutorio ni wara uria Saitani akururiirie andu a Ngai. Mutikae kurigwo o ni atia. Mutikae kurigwo ni njira iria mugerete, ona yagia nduma ndukae kumihitia. Mundu waku ana thiini ni egukumulikira. Bwana asifiwe sana. Ona kwarura guikare atia ndukae kuhitia njira iria ugereire. Ngai uyu wamurikagira Isiraeli, watongoragia Isiraeli na itu. Ngai wamaheaga miaki na icinga. Ngai ucio ndakuite ni imite kaburi-ini, ni imite mbirira. Ucio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni ari tha nyingi. Ndukae kuhitia kana kuogora njira-ini iria ugereire, yakorwo ni ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukae kuinaina na ndukae kumaka. Ndukae kubuata gikundi. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno, na ni ndiciragia uhoro wa rwimbo rũu rumwe. Ngera Ngai aririkane aini acio, ati tondu ni kuri ingi marumireire gikundi na angi makoiga ni watho turumireire. Watho ni wa Farisai na andiki marua na Ahumenayo. Andu a Ngai turumireire kiugo kia Ngai na tukarumirira Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He kifungo kiugaga atiriri, muthia niguo kihoto gikarugama, atheru turiukio tu. Ruthiaga uguo, ngucio ni waruririkana, ndirarurikana wega, ni rurora ndiramenya niki. Titwakinya ria Mwathani ahuragirwo, tukiruta uira wa uria mundu etikitie, amwe makaragia ndeto cia tuhu. Muthia niguo kihoto gikarugama. Rwathiaga uguo, ni muruyo na inyuĩ rwimbo rũu. Rekei tutigatuĩke andu a kwaria ndeto cia tuhu uthamaki-ini wa Ngai. Rekei tutigatuĩke andu a guturura maitho uthamaki-ini wa Ngai, twihugure ruguru kana itherero. Bwana asifiwe sana. Tondu ahoi Ngai nimekurituhirio mirutire yao ya mawira, nimekurituhirio mikire yao ya maundu. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ni kuingiha na ni kuneneha, na andu aingi nimekurira kiugo kia Ngai ni tondu wa kuria na kunyua. Nimekugaruruka Ngai ni tondu wa kuria na kunyua. Andu aingi nimekugaruruka Ngai ni tondu wa irio ciao na indo ciao. No Ngai witu ni atuteithie na atuthare. Ngai witu ni atuhonokie. Ngai witu ni atuthare. Riu tutiraria uhoro wa mbugiririo, ni tuiguite tukanoga. Tutiraigua uhoro wa ikuo igatumakia na andu mathikanite makanoga. No riri ndume ĩrĩa yerekeirio thĩ ti bũrũri wa Kenya, thĩ yothe nĩ nduma ndumanu. Nĩ nduma ndumanu mũno. No mwene itugĩ, mwene matawa,
haria he hake hatikwaga gĩtugĩ gĩa gũcuria na hatikwaga ũtheri wa tawa. Mwathani arogocwo. Na ndĩrageria tũthi twarĩtie ũguo tũhũthĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu niwe ũrageria gũthiĩkwo no ndangĩthiĩkĩka. Niwe ũrageria gũkunĩkwo no ndangĩkunĩkĩka. Niwe ũrageria gũthengio no ndangĩthenga. Bwana asifiwe sana. Makambuni maingĩ na mabiacara maingĩ maigĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Maigĩtwo nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Tondũ nĩ megwatĩire ũtonga wa thĩ, magĩcagũra ũtonga wa thĩ, magĩtiga na kiugo kĩa Ngai. Na meciria-inĩ mao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ mareciria nĩ tondũ wa hinya wao na ũmenyo wao na ũũgĩ wao ta mangĩkunĩka kiugo gĩkĩ gĩtingĩkunĩkĩka. Ona mageria mĩkĩre yao ya maũndũ ũrĩa mangĩcontrol thĩ na ũrĩa mangĩcontrol mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ariũ na arĩ ithe witũ, we ndwĩcontrolĩka tondũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, ũgũcontrol nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũru ũrathugundwo ũkwerekeire rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ũgũkinyĩrĩre kana ũkũhutie. Mbara irathugundwo ikwerekeire rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ikumanie ũkaremwo nĩ kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Tũthingatĩtwo nginya o makano-inĩ maitũ. Haleluya. Arĩa maremathĩria itĩ nĩ memathĩria itĩ no nĩ cia gũthira. Arĩa maremathĩrio nene nĩ memathĩrio nene no nĩ wa gũthira. Arĩa maremathĩrio tonga nĩ memathĩrio tonga nĩ wa gũthira. No arĩa maramathia kiugo kĩa Ngai mwĩgwatĩire kĩndũ gĩtegũthira. Na mũkeigĩra mĩthithũ yanyu kũrĩa kĩndũ gĩtangĩrĩyo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa oru nĩo aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no Ngai witũ nĩ ahithĩte kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nĩ kũrĩ arĩa mekũgarũrũka na macenjie na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩ iheane rĩa andũ kũhonoka. Mwathani arogocwo mũno. Watua kũrĩa mbũri nginya na ta tharĩa ndũkũrio nĩ mũndũ, warũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai wega ũtekũmaka, ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndacoka haha nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe tu, ũkirĩrĩria. Kirĩrĩria ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waruo. Kirĩrĩria mathĩna marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Kirĩrĩria magerio marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. No tigĩrĩre nĩ wahĩtũka igeranio ciothe cia Ngai. Ũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka kĩgeranio gĩothe. Ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo gũikia jehanamu. No mwĩrĩ watoria mathĩna maguo, nĩ ũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Ndũkagerie gũcompromise na andũ arĩa oru.
thunagogi ya Saitani ndukaiguane nao ona atia. Ndukae kuiguana na andu aria oru mere wewe muru, wewe muhoi wa mihianano na nduri mundu mwega. Honoka wetigire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae gutwarana na aria metuaga atumwo na tio, tondu nawe wa maroria wakorire othe ni amaheni. Na thiini wa thi ni occupied na roho wa maheni kindu 95%. Andu aingi indo iria mena cio ni cia maheni, ni cia gutunyana, maundu maria mareka ni ma maheni. Ngai witu akagirwo kanya thiini wa thi, no Ngai ni ari na andu ake aria etigiirie na aria thurite na aria murite. Ndukae kuiguana na andu aria oru, ndukae kuhe ngoma kamweke. Bwana asifiwe sana. Ila turathomire thiini wa itura ria Kawangware uhoro wa hindi Jesu Kristo erirwo ni agurukite. Uyu ni agurukire. Uguo ni ta kuga mamumaga thutha nigetha mamunyite, atige kuringa ciama cia kuhonania na kuruta andu daimono, na kirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makiuga biũ Ngai ũyũ ni agurukite. No menya we ti kuguruka ugurukite ugikararia uge wa nduma, na ti kuguruka ugurukite ugikararia wara wa Saitani. Ti kurigwo rigitwo ni njira ukiuga no. Bwana asifiwe sana. Ni kumenya umenyete njira iria yo no gataukwo ni Ngai uria turaria horo wake. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni ari tha nyingi, tondu maheni maria mari thiini wa thi ni moimirite mothe. Guoya uria werekeire kuguoyohio andu athi ni muhariririe na ni urekereirio na ni ukurekererio ungi muingaingi. No ni wiritwo wega ndukanetigire imakania cia thi. Bwana asifiwe sana. Gukiririria gwaku na gukiririria gwakwa ni tugutoranirio ni Ngai uria wi iguru muno. Ni tugutoranirio ni hinya wa Ngai witu. Uguo ni wega mundu wothe eyumiririe no gie na ngoro ya gukiririria mundu na mwari wa ithe witu. Ugie na ngoro ya gikindirio na ngoro ya gweterera mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na wikare ukimenyaga ndungihota kuiguana na andu aria oru, ndungihota guthie gutinda itindo-ini cia hoi mihianano, ndungihota guthie utinda itindo-ini cia andu aria mararongoria ngai cia Baali. Wimenye na witaukwo, wimenye na witaukwo, no menye we ni gwitwo wititwo no gathurwo ni Ngai. We ni gwitwo wititwo no kamurwo ni Ngai. We ni gutherio utheretio gathambio no karutirwo wira muritu muno, ndukahane ngurwe iria ngithambio ne coke thie igaragarie munyo-ini hindi ingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno. Ithuĩ tutikuhota kuiguana na hoi mihianano, tutikuhota kuiguana na andu aria mari ihiko-ini cia rume kwa rume, na tareke ngwire
tutie mathaitha taroti maga kuigwa mugambo wa Ngai magaruruke tutie mathaitha taroti ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo na roho wa mwĩhĩtwa ũĩ no ũtaũkĩtwo kwĩna maũndũ tangĩhota gũtinda ũkĩnogia namo. Mwene kũgarũra na mwene gũcenjia nĩwe wĩtanaga, nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Aria kiugo mũgambo ũkinyĩrĩre andũ wa kũigua igue, wa gũcenjia cenjia, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kwaga kũgarũrũka atige kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte na ũrĩa nehĩta nĩ tondũ wa thĩ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũkoragwo tũrĩa tuire gũkĩra thĩ ĩyo ya mbere, gũkĩra andũ a hĩndĩ ĩyo ya Musa, tondũ ithuĩ tũrĩ era-inĩ ya Holy Spirit of God. Twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na roho ũyũ rĩ nĩ gĩtugĩ, nĩ gĩtugĩ, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ tawa, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ atũrutaga, nĩ atũthomithagia. Ona to ũguo tu, no atũhithũragĩria hitho ciothe hithe ũthamaki-inĩ wa thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ, mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire kanitha wa Ngai, nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Njokere rĩngĩ. Mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai, mũmena Kristo nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire andũ a Ngai. Thugundo cianyu ciothe nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka ũthamaki-inĩ wa nduma. Mĩbango na njĩra iria mekũgerera nĩ mathugundĩte na makarĩkia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũkararia. To nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ maruga thikũ ici ũgathiĩ, to nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ kũna ũgathiĩ, to nginya werwo nĩ mũndũ mwĩke ũgeka. Angĩkorwo mũtirĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa andũ aya metuaga atũmwo nĩ mekwambĩrĩria kũnyarirwo ũmwe. No kũigua rĩiguaga ng'ani athire kũ. Arwarire wiki ĩmwe agĩkua, maga kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ng'ani athire kũ. Na nĩguo arĩ na kanitha mũnene. Nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani tondũ nĩ anyaririre kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tũrameta ndungata, no niĩ ndiĩmeta ndungata. Mwathani arogocwo. We mwene kũheana, we ũheanaga roho wa gũkũũrana, he andũ aya roho wa gũkũũrana. He athuri aya na atumia aya roho wa gũkũũrana. Tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Na tũmoya tio ona twamarorĩa tũrakora tio. Tondũ wĩyendi wao wĩ igũrũ mũno, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora othe nĩ amaheni. Ũgĩkora nĩ amaheni. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtũme na ndirĩ mũtũme thĩinĩ wa andũ aya. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũnabii wa Ngai na ndirĩ mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtungatĩri na nĩ njũĩ ngoro-inĩ yakwa biũ biũ ndirĩ mũtungatĩri
nĩ mĩtano ya andũ. Nĩ ndonekire ndĩ mwega kĩrũgamo ngĩthurwo nĩ athuri a itũũra na athuri a kanitha, makiuga ũyũ tondũ nĩ ainithia wega na nĩ ahoithia wega ũmũthĩ nĩ agĩrĩire gũtuĩka ndungata, atũhoithagie na atũhoyagĩre. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo hau nĩho ndatuĩkĩire mũtũmwo na ndiũĩ. Mwathani mwĩto ũyũ nĩ waku, ũyũ wĩtĩte andũ aya naguo. Mwĩto ũyũ ũnjĩtĩte naguo nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke angĩkorwo nĩwe ũtwĩtĩte hagĩe ona ũmwe ũkũũra. Mũraithe witũ Paulo arũthĩrĩirie akiuga andũ aya matikũũra, aya matikũũra, no merikabu na indo nĩ ikũũra. Ũguo indo gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo ikĩbario ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩtuaga mũhoyanĩri, hihi nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ gwĩtua ndĩtuaga wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha ndĩhumbe icati ya mĩcora mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩwe ũtũmanĩte Mwathani? Aya Mwathani matikũũra, no gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na indo citũ. Ariũ na arĩ ithe itũ, kĩrĩa ndĩrenda tũkue nĩ kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda twĩyaũre mwĩtĩo, twĩyaũre ũhinga. Na nĩ ũĩ andũ aya metuaga atũmwo rĩ, nĩ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Nĩ andũ aigana managũkania magakwĩra ndũkaneke ũndũ mwega. Nĩ andũ aigana manakuorota magakwerekera na magakwĩra ĩhĩ ndũbatiĩ kũruta indo ta icio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kũu nĩ kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Aya nao no metanaga magakwĩra ũka o ũguo rĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Thikũ ici ona ũngĩkorwo wĩna rĩtwa inene mũno, no ũkorwo na atumia aingĩ kanitha gũtirĩ thĩna. Bata nĩ ũkorwo wĩna rĩtwa inene na marutane mega na wĩũ. Nĩ ũkũrutĩrwo magongona marĩa mothe ũrenda. Tondũ thikũ ici magongona marĩa mararutwo nĩ magongona ma mũhuko ũtari atĩa. Ũthiaga na ngari ĩrĩkũ? Nĩ ũĩkaine nĩ cibũ wa kwanyu na headman wa kwanyu? Mũthuri wa mĩtaa nĩ akũĩ? Ũrutaga mbeca cigana wetwo harambĩ ndũngĩaga kũrutĩrwo igongona? Ona gũkĩmenyekaga gĩkĩ nĩ gĩtharia. Ũyũ nĩ mũthuri we nĩ atunyanĩte, ũyũ nĩ mũtumia we nĩ atunyanĩte, ndũngĩaga kũrutĩrwo igongona? Bwana asifiwe sana. Tondũ na aruti a magongona nĩ arĩa metuaga atũmwo na tio. Bwana asifiwe sana. Ona aruti a magongona nĩ arĩa metuaga anabii na tio. Na bata wao nĩ mbeca. Na ndũngĩmacinda cira-inĩ, ndũkanahũhanie nao. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahũhanie nao. Kotarona ciũria iria moragia Jesu Kristo we. Kotarona ciũria iria moragia Mwathani. Na nĩo nĩ mambĩrĩirie nginya kũria, mambĩrĩte kũria mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, we nĩwe Kristo? Twĩre kana we nĩwe Kristo, kana we nĩwe mũnabii ũmwe wa arĩa magoka. Bwana asifiwe sana.
Johana akĩeheria kĩmera ĩhĩ ũrĩa ũroka thutha wakwa niĩ ndigaine kũinamĩrĩra ndĩmuohore kana hutie rũrigi rwa kĩrato gĩake. Bwana asifiwe sana. Uguo Johana akĩnyiha akĩona nginya ndangĩhũrĩra Jesu kĩrato rangi, ndangĩkorwo Jesusaina wa Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũkaru wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Aya metuaga atũmwo na tio nĩ maikĩtie andũ mwaki-inĩ, ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo kanitha-inĩ, ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo tondũ nĩ warathimwo, na tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na ndũngĩkĩũrio, nawe ũkagwa moko-inĩ ma atũmwo arĩa metuaga atũmwo na tio, ũgekora wagwa moko-inĩ mao, na tondũ ũĩ kũroria maroho ũyũ ũkoiga kanitha nĩ kanitha na ciothe tũrorete igũrũ. Ĩhĩ kĩu nĩ ndegaga, ti ciothe irorete igũrũ, nĩ kũrĩ cia jehanamu. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ nĩ wakĩmenya kanitha nĩ mĩitĩrĩro, nĩ ya kwanyu mũitĩrĩro, kanitha ti mũitĩrĩro. Nyita kĩu no rũmie. Nĩ kũrĩ iroretie andũ jehanamu. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ PM Squared na nĩ mũtumia ndĩĩte mũno, rwatigai gũcuhĩrĩra. Tigai gũcuhĩrĩra mũrerwo mũtonye thĩinĩ na nĩ ndĩmwĩta rĩmwe oke aine rwĩmbo rũu live na ngita. Bwana asifiwe sana. Tigai rũthiaga atĩa? Tigai gũcuhĩrĩra mũrerwo mũtonye thĩinĩ na. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ kwa Ngai, nyingĩ ona itiratongorio nĩ roho wa Ngai, iratongorio nĩ Roho Mtakatifu, Roho mtakachote. Bwana asifiwe sana. Ti roho mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwarimũ na nĩ mũrutani. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ Jerusalem. Naona mwatonya thĩinĩ nĩ mũgakinya Sayuni. Eni hau ũguo nĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ atũrathime, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Maheni nĩmo maiyũrĩte kĩgongona-inĩ. Maheni nĩmo maingĩhĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũtongorie na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Atĩ nĩ waroririe atũmwo acio ũgĩkora nĩ a maheni me kanitha-inĩ, twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩratua ndĩ mũtũme ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthomaga maandĩko. Gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo rĩ, nĩ waikĩirie mwaki. Ona Farisai mamũkararia nĩ amaikagĩria mwaki. Ũmũthĩ ũngĩkararia mũtũmwo ũyũ egũkwĩra mimi nitakurushia moto. Nitakurushia moto. Tondũ ngoro yake ti ya gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana, nĩ ya kũhurunja.
na kwenderia andũ guoya. Andũ nao magakĩguoyo ho gakĩhitha ndũgaikĩrio mwaki. Kĩrĩa gĩthini waku gĩtikuoheka nĩ mũndũ kana ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ndũkũnyitwo nĩ maroho ma diviners, ndũkũnyitwo nĩ maroho mago na aragũri na hoi mĩhianano, na gũtirĩ mwaki ũgũikĩrio. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mũtheru ti gũikio ũikagio, hau nĩho andũ matarĩ mamenya. Nĩ gũkaũkaga, haleluya, na nĩguo wĩrehaga. Akwĩra nĩ agũikĩrie mwaki mwĩre nĩ ũgwĩthamba na maĩ mahehu, tiga kũmaka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ, ariũ na ithe witũ. Tutanusia moto. Si nitaingia kwa bathroom na nioga na maji baridi. Kwani kuna shida? Ni nini baya na wewe? Tiga guoya no tiga kumaka. Wewe mũrathime na we muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte nĩ arathimĩte. Na Ngai akũhonie mũtwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Atĩ no amenya nĩ ndĩretigĩrire ndakae kũnjikĩria mwaki tondũ nĩ mũtungatĩri. Ai, nini baya. Nĩ atũmwo aya matirĩ tha na ng'ondu ici. Kĩrĩa mekaga matungataga na roho wa kũguoyohia. Na roho wa kwenda kũinamĩrĩrwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Korwo no tũtaũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okaga. Tarĩu nĩ ingĩgũikĩria Roho Mũtheru atĩa? Nĩ kwamũkĩrwo wamũkagĩrwo, nĩ ũgaithagio. Na ndũikagĩrio mũndũ kana ũkagaithĩrio mũndũ mwĩna mbara nake. Nĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ho. Ririkana arutwo moimire kũ nĩgetha macokanĩrĩre Jerusalemu. Na mekũrĩa marĩ maririkanagio nĩ mũgate ũrĩa marĩte ũtukũ. Jesũ agĩthiĩ kũnyitwo nĩ thigari na makanga na athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Me kũu ngwatanĩro-inĩ makĩũrania nĩ ũraigua na kũu kwa mũthamaki-inĩ rũtakũhoreire. Kũu rĩ gũkirĩte ki. Nĩ ũraigua na kũu ta kwa mũthamaki Herode ta ũhoro ũkinyĩte kũ. Nĩ ũraigua kwa Pilato kũhana atĩa. Magĩcira. Hĩ, ithuĩ tũtiũĩ mwathani witũ no anyitwo roho wa Ngai agĩũka tondũ maragia ũhoro wa wega wa Ngai. Roho wa Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwatanĩro. Hau wambe ũnyite mũno. Ũtarĩ na ngwatanĩro ndũrĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩmenanĩte nawe atĩ nĩ twamenana na Lois Ndamaiyũ atĩ ndamũhũra ndamũikĩria mwaki. Macio nĩ tũgũthoma. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya. Nĩ aya metuaga atũmwo na tio. Atĩ na wamaroria rĩ ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Wamaroria ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na Ngai atũhe ũkirĩrĩria. Na tũiyũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ mbura, rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ huho, rĩrĩa kũrĩ rũkũngũ, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua ũiganĩtwo nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũguo nĩguo kĩrĩ.
roho wa Ngai ndokire guoko-inĩ kwa mũndũ, okire mũtwe-inĩ wa mũndũ. Na othe nĩ maiguanaga, ũguo gũtirĩ ũtangĩathiomorire thiomi, na haha mũnyite mũno andũ a Ngai. Gũtirĩ ũtangĩathiomorire rũthiomi rwa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mbere yake. Ona arĩa marĩ nja ndirica-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũhoywo kũrahoywo na thiomi, no maiguaga ũcio nĩ Mũgĩkũyũ witũ ũrahoya nĩgetha ũnyite, ũcio nĩ Mũikamba witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũjaruo witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũkalenjini witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũmĩru witũ ũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ũcio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ aiguaga, katigo kĩoke Ngai kiugaga, mũndũ akĩaria rũthiomi rwakwa. Na reke ngwĩre andũ nĩ arumani, andũ nĩ arumani, ti hĩndĩ mambĩrĩria kũrumana. Makĩambĩrĩria kuuga ona ĩno ĩkĩrĩ mĩrebi, ĩno nĩ mĩrebi, aya nĩ andũ arĩu, aya rĩ, nĩ arĩa matarĩ na muoroto, tondũ matiarĩ na muoroto na matiarĩ na agenda gũkorwo me hau, nĩ ang'enyereki. Nĩ kũrĩ andũ maraigua mwarĩrie wakwa wao kĩario na makamenya nĩ Ngai ũrambarario, na nĩ kũrĩ ũngĩ woka hau anjia kuga ĩno nĩ mĩrebi ĩno, gaka akĩrĩkane, aya manyuĩte, aya kĩrĩa athuri arĩa mahũthagĩra mũcinga rũcinĩ, aya matathiĩte wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga Roho Mũtheru akĩira thĩinĩ wa Petero akĩrũgama akĩmera, ariũ na arĩ ithe witũ, kagũkũ kwanyu njohi yendagio thaa cigana? Ona kũrĩa gũkĩendagio rĩ, nĩ waigua nao nĩ moĩ gwĩ kũrĩa yendagio marima, njohi ya mĩtũngi ya ndaimono, ti kũhingũre, nĩ tene mũno, ti kũhingũre. Makĩrikana haiya ĩti itherũ, ona kwĩna kabiũ, kĩrabu kĩhingũragwo thaa 2. Na andũ a kĩrabu rĩrĩa kwagĩire kabiũ makĩnegena, nĩ maiguĩrĩirwo hanini, ona andũ a kwendia nyama nĩ maiguĩrĩirwo hanini. No kanitha kabiũ yekĩrwo ya thaa 4 nĩ thaa 4, ũrokorwo ũkĩhoya, ũkuoywo igũrũ. Kabiũ ya kũrĩa na kũnyua na ya njohi ndĩrĩ thĩna. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, akĩmera ona kũrĩa yendagio rĩ, ti kũhingũre. Kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku, nĩ gĩgũgũtoranĩria nduma-inĩ ndumanu, nĩ gĩgũgũtoranĩria, nĩ gĩgũkũrũĩrĩra, nĩ gĩgũkũhotanĩra, tondũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iheo nĩ ciohagwo na nĩ icokaga ikohorwo, iheo nĩ ikunĩkagwo na nĩ icokaga igakunorio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkona nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgoca Ngai na njĩra ciothe. Ũini ũrĩa ũkũinĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ matigwĩtukania, tondũ aini manetukania. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai atũteithie na atũhithe tũtikae gwĩtukania, tondũ atungatĩri manetukania, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrambicana nawe agĩkũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkamenya direct na mũthuri ũyũ wakwa, ũyũ nĩ wa ngoma, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkaigua mũtumia ũrakũgiria agakwĩra hinga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũkamenya no ũyũ mũtumia wakwa
Ũyũ mũtumia wakwa nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, ndũgatinde ũkĩũria hoyaga Ngai ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ũguo ngoya kanya gaka na kamweke gaka ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ngumo na ũgooci nĩ ciake maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ maandĩko ahete motorania. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkamakio nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamakio nĩ igeranio iria ũragerio nacio. Menya nĩ ũkũhotana. Menya nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai, na tũtigũrũmĩrĩra aya metuaga atũmwo na tio, tondũ twamaroria tũkoraga nĩ a maheni. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Matũũrie wega-inĩ waku na ũtũũre ũmaririkanĩte. Kiugo gĩaku reke kĩmatongorie, na kiugo gĩaku reke kĩmaririkane na kĩmahotanĩre, kĩmeke maũndũ mega, kĩmekĩre hinya. Na nĩ tũgĩte na ngoro ya gũkindĩria harĩ we Mwathani, tondũ nĩ tuonete nĩ ũreka ũndũ, nĩ tuonete nĩ ũrahotana, nĩ tuonete nĩ ũrahonania. Ngai nĩ thengiũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai amũririkane. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night, bye bye. Jehova yoririe ngoro yanu, ũtheri mũnene agĩakanamina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maaĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũ
ingĩ nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu
mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia mbunge mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
wendi nĩgo maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena